ya gai onoro wiso anere wina na kuugo na kuuja eso kanerie agoka na kagina kagiru tondo ni magithukire mundu ora tumira ginya mamwa wa nyumba sa ninyo na ga maudo macio ya social media na body mu mu social media mu no di mu mu igeri mu noro kin lakini ni nyona galeria dine time garo garo tafatu maudo tuki he andu tarabatara thino amuturo waku ni gudira manisha nigetho tuike kiria gai afangite hena andu tarabatara onna in fact ririo gatuika dahoya thini wari toria Jesu magetha namba yaku makedithiriria hariwe magagucaragia makoragia tiriri ngani athire ku ahotiria toto twari ho ino itukingira thini wa music ni andu ingi muno mauga tutingihota ataga utangiona ngania ndungikou aga utangikirwo na ni ngania ndungikinyanira ndungikou can you imagine twabatarire tu oitindikari ya ngai ni ithuĩ atũrũgamĩte o mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ithuĩ ngai akĩte ũguo mũthenya wa ũmũthĩ onawe ndũrabatara itindĩka rĩa mũndũ ũrabatara itindĩka rĩa ngai ũguo nĩguo ndĩrenda kũmaanisha ndũrabatara itindĩka rĩa civira kana pua ũrabatara o itindĩka rĩa ngai tu atĩ andũ aya mũndũ ageria atĩ ageria gũka gũkinyĩra kĩoneki gĩaku na kĩroto gĩaku nĩgetha akĩũrage ũtukũ ũrĩa arebanga gũka gũkĩũraga agakora we ũraciarire ira agakora nĩ kũgithia ũrongithia kana rĩu rĩu ndegũka gũkahinya ke moko-inĩ maku gũkahinya ke moko-inĩ maku agakora ndĩuga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa ũrabatara gwĩka maũndũ marĩa ũrerirĩria gwĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndũrabatara andũ nĩgetha magũtindĩki ũrabatara itindĩka rĩa Ngai nĩ ngwĩra andũ aya Ngai wamwe marathime na meke wega nĩ mũrangenirie mũno mũthenya wa ira njokere rĩngĩ the Lord bless you so andũ andũ matinda kuona ira ararĩ hau thĩ no ũrakondinĩtaga everything ũyũ atarĩ ho maũndũ itangĩhota gwĩka ararĩ hau ararĩ hau thĩ ararĩ hau ngari-inĩ aratindĩte ngari-inĩ lazima tungĩkondinĩti mambo mingĩ maũndũ maingĩ megiĩ kĩ ũguo kila kitu ararĩ ho na ũyũ nĩwe akĩmenya nĩwe starring maũndũ makwa.